Samidoh riu niakorwo akirekereria post nenda-ini ciake cia ukinyanĩria, post iria ironekana kurongorerio Karen Nyamu. Otorio kiui Karen Nyamu niagikorirwo agĩpost gĩcanjama me mwena wa Dubai, na thutha ũcio agĩcoka akĩingĩra nenda-ini ciake cia ukinyanĩria na gũconfirm atĩ nĩ part ways na Samidoh, they are no longer together. Na kuma o hĩndĩ ĩyo Samidoh ndarĩ akĩrĩ akĩaria, no rĩu Samidoh niakorwo akirekereria a certain post in his social media pages, na hatirĩ na nganja atĩ post ĩno irongoreirio Karen Nyamu. Post ĩno ĩkĩarĩrĩria atĩ how manipulative it is when someone is trying to blame you or make you feel guilty for how you reacted to their disrespectful behavior. Ũrĩa mũndũ angĩkorwo disrespectĩte no ndarenda gwĩtĩkĩra mahĩtia make, arenda gũkũ-blame we nĩ ũrĩa wakĩ-react-ire. Nĩ ũraririkana ũrĩa Samidoh agĩkorirwo akĩrakario na kuga Karen Nyamu aingatwo stage when she jumped on stage during Samidoh's performance in Dubai. Na ona nginya rĩrĩa Karen Nyamu agĩkorirwo akĩingĩra VIP section-inĩ ya Indi na gũthiĩ kũgeria gũikarĩra Samidoh, ũndũ ũrĩa wakĩrakaririe Indi mũno na agĩkorwo akĩrũgĩra Karen Nyamu, and thereafter they got into that altercation, nĩũrakĩririkana, na Samidoh agĩ-choose Indi na akĩoya mũtumia wake na magĩkiuma as Karen Nyamu was being kicked out. Na nĩkĩo Samidoh arakiuga atĩ it is very manipulative rĩrĩa mũndũ aragwĩtĩkĩra mahĩtia make, na in this case Karen Nyamu akiuga ke ndarenda gwĩtĩkĩra mahĩtia make, no blame Samidoh for how he reacted, yet she was the one who was being disrespectful mekwe ũrĩa mwena wa Dubai. Now this is the clip that Samidoh shared on his Instagram. A common pattern of manipulation is when they blame you for your reaction to their disrespectful behavior, yet are unwilling to consider how their disrespectful behavior may have triggered you. Now Karen Nyamu seems to have responded or rather reacted to this post by Samidoh. Nake Instagram-inĩ yake nĩakorwo akĩrekereria another post akiuga atĩ rwĩmbo rwa mũigai rũrĩa rugaga atĩ mũtumia ona angĩkorwo e mũthaka atĩa, ona angĩkorwo ena mbeca atĩa, abataraga tu o kwendwo, nothing else matters, only love, she only needs love kuma kũrĩ mũthuri wake kana mwendwa wake, ndũmĩrĩri ĩrĩa onake ĩhana ta ĩrongoreirio Samidoh, akĩmwĩra atĩ onakorwo maũndũ marĩa mangĩ mothe makinya mũico, mũtumia tu abataraga o kuonio wendo. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.